Thutha wa rĩanĩrĩra rĩa mũthenya wa ira rĩa minista wa urimi Willy Bett, ũrĩa raugĩte bũrũri nĩ ũkũgũmĩrwo nĩ nyihu wa mbembe na makiria ma ngonia mirioni 6 kumana na kũgũmĩrwo kwa igunyũ cia ngũnga. Arĩmi arĩa maremaga mbembe na uingi no mathiĩte na mbere na kũruta makaya mao kumana na kũbutha kwa mbembe ciao mĩgũnda-inĩ. Arĩmi nĩ maugĩte magetha mao mathiĩte na mbere na gũkundera, nyamu mbembe irabuthĩra mĩgũnda-inĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩtarĩ ĩratigithĩria kuura na thengia ya mbembe ici gũkinyanĩria kũgethwo. Mahindi mingi kwa shamba mzima nusu imeharibika na nusu ndio nzuri, so serikali iweze kuona wakulima. Aritajire mwe ya kũnyihia ngarama kũrĩ arĩmi, minista wa urimi Willy Bett nĩorĩtie bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB kwamba kweheria marĩhi marĩa marĩhagio arĩmi kũmithĩrio mbembe ciao nĩguo gwĩthema na hathara makiria ikinya rĩrĩa arĩmi mamũkĩrĩte na gĩkeno. We are encouraging investors to put in trials in areas where cereals is grown and avail it to the farmers. Most large-scale farmers would do it for themselves. But what we are telling them is avail it also to small-scale farmers around your area. Ona kũrĩ ũguo mateta megiĩ thogora ũrĩa mbembe ici igũragwo naguo, no maingĩ arĩmi makiuga na thengia ya wĩra mũnene ũrĩa mbembe ici irutagĩrwo, marĩhi harĩa ngonia ya kilo 90 marĩ thĩ mũno. Hakuna haja kuna shortage ya mahindi Kenya mzima saizi kwa sababu ya hali ya anga venye ilikuwa kuko na mvua nini na itapika tena mwezi wa 5, 6 huko hakuna mahindi Kenya. Serikali sasa wataanza kutoa mahindi wapi? Nje. Na mahindi sasa iko kwa kulima. Kitu wangefanya wagaweka bei nzuri, wakulima walete ile mahindi yao wote wenye wameweka kwa nyumba. Mbembe nĩcio irio iria ihũthagĩrwo mũno nĩ ya Kenya, gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuma gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.